Ugeterera 29 ni Saturday ni oka dasi yakwa dasi yaku ona ndaho kamahoya-ini muno ni oka ona nawe gandu metikini na ni turi urata mwega aya urenda ni irambia thaa cigana 6 oka dasi yakwa muturi ni ngakorwo ndikatenira ica ni ukaina rwimbo ruriku ukaina rwimbo ruriku tiga wari mwena wakwa kindũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩrio kĩraga atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega imakwĩrwo maine rwa ndaci wendete cia Kamaru uthingi wendete we no cia Kamaru asa nĩ Dithemba nĩ Dithemba nĩ Dithemba ukanoke uhoere igongona hatirĩ thĩna ndatũrana ya ucoke tuku release toni personally ni ndikienda wone tukinywa ni mahitia muno ona nĩ ũru ti wega tondũ no mĩaru amwe itũ nĩtũnyuaga tũkerigwo nĩguo ano ũru mũno wonete mũrata waku anyuĩte agapidukia mũndũ ndĩte wahota rĩu kwaga nĩ kũnyona na njĩra ĩngĩ kwenda gwakwa tũtinyuaga nĩ kwenda mũturi mũnyuaga nĩkĩ nĩ mwĩrĩ wendaga rĩu mwĩrĩ ta rĩu unaona ni kama mtu amekrevia ni ta rĩrĩ mtu anasikianga unaona kama vile mama mjamzito anakrevianga matunda mawe mahiga mushanga rĩu twendaga na ithuĩ tũtarũ ndĩraigua we tũkĩrevagira tũmaũndũ ta tũmaũndũ twĩna ũrũrũ kaũndũ keho na andũ ha kũnyua kĩndũ kũrĩa kĩndũ kĩrũrũ kaba kũnyua kĩndũ kĩrũrũ tondũ nona kũrĩa nĩ ũgũtanuka na nĩ ngũkwĩra ũũ nĩrĩa kwa rĩracinwo ini rĩticinagwo twĩkaga atĩrĩrĩ nĩ twoya kaburĩki keho ũthiaga atĩrĩrĩ rĩu tũrĩthondekaga rĩakwa rĩhana rĩa kana atoko rĩakwa nĩ rĩaga gũkĩra rĩaku nĩtũthiaga kĩndũ gĩtagwo check up tũrĩ andũ ogĩ mũno ũthiaga ũkĩona ndagĩtarĩ nĩ karathũka ũkamba ũgatiga anĩ kanini gacokaga na ihenya ta gaka na kanini gacokaga na ihenya ningĩ ũkambĩrĩria kidogo tu tikinywa ici cia gũthũka atĩ kĩone ũrĩa ũranyamarĩka ĩna mwĩro wa ngoro ĩno ũrĩa ũtakinyaga nĩ wakinyanĩra mũthenya ũmwe wa ngoro kĩrĩu tũgagĩũka tarĩki 29 nĩ kwambĩrĩria thinacara acakĩrwo nginya che wetagwo atia reke ndĩwĩte mũkawa ũcio rĩ tũinũkaga ĩtagwo acaki ya Rũirũ mũinũkaga tũinũkaga kĩroko tondũ wa rĩrĩ ona ũngĩinũka thaa 5 rĩ na kĩroko inegene no rĩmwe ucereirwo koguo kaba kuinuka kiroko that is good ni nioka sawa karibu sana tuwakiona na Saturday nĩgoka tukona na Saturday na ukigia na mahinda mega thank you so much asante sana na keng'ang'a wa Njoroge gũkũ atomere moro atiriri kabuka muhana atia uthire ku thithire ku kaiho gacangacangi ndamukoraga githaitha mundu kaiho gacangacangi ndaigua tebe mukombi Joshua kiri matano mawoi ndiramwira ngombere ndamwira I need a favor gakorwo ndari naki akamurate ngai maithe dia guteithia hindi wengi acaje mundu aragia mĩario ndo ngai ateithia mundu tiga utindo gicokerera mundu muthuri ucio akamurate ucio uma thimu-ini tondu mara speaker ati no miathikarite wega reke ngure ndega mucami nake kama no it's a quick one 1 minute ngai Jomo ndũngĩhithĩria mundu ũgĩtwĩraga mwĩkapu mwĩkũhithana mũtheranĩre ngoro ĩno yarekanirio thĩ ĩno kapu nginya kwa na intermediate hau nĩndĩramuonire no ni intermediate nĩndĩramuonire ũkĩte njebu na kĩũria microphone andũ marathomire haya tarĩ itherũ marĩ erĩ ndĩronire ndĩrarĩago haya nĩndĩraririe we nĩ ũraririe mũno nĩtũkũĩ no mũnene ndararirie ma ndwaragia hatirĩ ona ũmwe wanyu ũngima na njĩra welcome back mturi thank you ulikuwa umemisiwa na Joy asante najua hivyo afu na match kiatu na yakakuwa kanakaa nini kanakaa ruwa no abia kura sikaomerwa mohoro sheshe ni hakuhe nawe.